kuma gathenge au ai ndukekire music ni ndiraria riu kuma gathenge nini ndina authority ya kwari gongona ni riakwa ndenda kuga atiriri ndie na uru na tibara ndirambika no ndenda kuga u aikohe mundu ndagwatirie kamwaki uguo ni ndarengira transformer ini kuga nginya Karangu uria ndahostaga gwakwa nyumba gutiri mundu ingitigira Karangu ndamurugagira cai masausage mwari ya gwakwa murira na ninguruta mbica icio na njikire na ona thimu noyo iro ni muiki anjire ni ukuhurira na tie na thina ni urarwarite ndwe kana urakomete thibitari ni kwenda kana ni utekwenda no ndirenda kuga atiriri we utananjariria ona thimu yakwa tharia ndirenda urata waku na Ngai uria unduragia Ngai uria na reke njuge gutiri mundu wambirie gospel ya compassion thiini wa aini kungira gutiri ni ndajire kuhe cukura irio hindi ya covid gutiri mundu wari na hakiri cia kuhe cukura no ni Ngai aguriria kinjira cukura itiraria tondu gutiri mikawa yahinguragwo gutiri babuba mekiragwo irio cia guteo ndaturaga tauni heaga ciana 300 500 irio na maria na ngumu ndagira kario bagi andu acio giothe moka na gospel ya kuheana ni ohinga na ya gwetha mbia murakira andu manyumba andu acio manimba mao magia thina ri ni mahiga mau mari nyuraga uyu Ngai ugatuhe hinya na umiriru gwatari gutuhe uge ni utuhete ta nyamu ya thi na ugatuima uruta ndutura ugira tutwariria ngoro eyo tuteithie kumenyaga tho citu na arata itu no tuteithie guikara hakuhe nawe hindi ciothe we tutiga mundu ne gutigaga tutiena gitumi ya gutiga ithe witu amukira ngubo na ngatho na gitia no goci tukuonete Ngai. Amen. Aya do you know Debul tondira tare mukora kuru haha ri tukuhuthire basi ukimarugia gigino